Itora-inĩ rĩa Ndirikũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcemanio wa gwetha thayũ na ũrũmwe wa Kirinyaga ũrĩa ũkoretwo ũkĩnanio ta Kirinyaga Kwanza, ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ atongoria ikĩro ngũrani a kaunti na thirikari, hamwe na warĩ mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico. Atongoria aya makoretwo magĩtabania mĩcemanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno, ndũmĩrĩri nene arĩ gũkaiga thayũ mũthĩ wa Mashujaa marĩa magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru mwena wa Mwea. Kĩbico augĩte atĩ muoroto mũnene gũtigĩrĩra Kirinyaga gũtirĩ na mbara na njĩra ya kũnyitithania atongoria hamwe na mũingĩ. Tuge gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twethe njeci tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũhũthagĩrwo na nĩ inyuĩ vulnerable. Mũndũ akorora ũguo akona ndũnarĩa ira agakwĩra kebebite wendie rũrĩrĩ. Tũkĩte tũkauga tũrenda kwaria thayũ na thayũ nĩguo tũraria. Kĩbico nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makĩnyũrũria mĩcemanio ĩno makiuga nĩ ya kĩũteti, akiuga we ndarĩ na gĩturwa arenda kaunti-inĩ ĩno, ĩndĩ nĩ ũiguano na ũrũmwe ũrĩa ũgũthiĩ na mbere nginyagia thutha wa mambura ma Mashujaa. Na siasa no tũgũka kũbũra. Nyonaga ngĩcorobi thaa ciothe nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa gavana. Niĩ Wangũi tũtiracindana na gĩtĩ kĩa gavana. Niĩ ndĩna bata nakĩo. Niĩ ndutaga wĩra wa PS wa interior, no ũcio nĩ mũiganu. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry ya mabarabara Professor Paul Mwangi Maringa akiuga atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra nene na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na ũguo kũrĩ na bata mũnene wa kuonia mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo agĩcera kaunti-inĩ ĩno. Kama ni Mashujaa ikuwe Mashujaa, si ndio? Mambo ya siasa hiyo mtu atafanya baadaye. Mtu akitaka kufanya mambo ya siasa, hakuna mtu ambaye hawezi fanya siasa. Andu mone Kirinyaga ni kiega na plus to showcase tuna kibaro kieru international niketha nginya andu amatengeraga andu amabura amebira mauka kubura huko gwitu ni ndirona biathara ndirona kuthiwa kwa na mbere kwa Kirinyaga maundu acio mangi ndiramona ndiruga ni meme. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.